Aikari a matũũra ma Gĩtuamba, Kanyoni na Irori Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu maraikara na hahũ ya kũhobanĩrio nĩ maĩ kuma ndemu-inĩ ya Karĩmĩnũ ya kerĩ thutha wayo kũiyũra na kwambĩrĩria gũthereria maĩ mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ na gũtiga cioro ciyũrĩte maĩ. To rĩu tau haha ndũgamĩte haha nĩho tũtaha maĩ tũiyĩra haha na haha nĩho kĩoro kĩmomokete kĩ haha kĩanda. Rĩu obviously ona twĩ kũrĩa rũgongo na twathama tũthi rũgongo no tũrikũrũkaga haha kũhũra nguo na no tũrĩũkaga gũtaha maĩ. Koguo maracaire mathĩna ma ũtukũ tu. Ona kĩoro gĩkĩ gĩtinamomoka gĩtinamomoka atĩ ũtukũ, kĩramomokire mũthenya. Koguo ona mũthenya tũtingĩmenya kana nyũmba ĩno no ĩcinki na thĩ kana no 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 gũciraidi. Aikari acio mathiĩte na mbere na kuga kumana na maĩ gũtherera mĩgũnda-inĩ yao makoretwo na ng'aragu kuona atĩ maĩ macio nĩ mathũkangĩtie irio oho na gũkorwo marĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Twĩ ng'aragu-inĩ piũ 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 tondũ ona nĩ kaba mata ndemu ĩno niĩ njethaga bata wayo ngamĩaga tondũ waikũrũka na haha gũkũ kwarĩ macani thaa icio mĩaka ĩyo yothe korwo nĩ gũka mokire moe mũgũnda wĩ wothe mũndũ nĩ angĩahotire gũthiĩ bange na mũgũnda wake nĩ ũhoro wa kuoyaga kuoyaga gacigo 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 rĩ hatirĩ handũ kũndũ maratũteithia. Aikari acio matetetie thirikari nĩ ũndũ wa kwaga gwĩka mĩtũkĩ harĩ kũmarĩha mbeca ciao, makiuga thirikari gũtirĩ ũndũ ũngĩ ĩkaga o tiga gwĩka ithimi cia indo ciao na kũmatiga na ciĩranĩro itakinyanagĩra. Maugĩte maroya mita 30 ũkarigwo ningĩ kau kangĩ ũratigĩrwo nĩ gaki. Koguo maũndũ macio mareka ma tũnuthu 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 tũu nĩtuo tũtũreheire mathĩna maya mothe. Na thirikari ya ĩrĩa ĩkuo ĩrũmĩrĩre na ĩtige nĩ twarĩhwo tũtirauma haha na gũkũ tũtirehera na tũtirauma nginya matakinyanĩirie ũrĩa matwĩrĩire na matatũnengerete kĩrĩa maratũne. Gũkĩrĩ ũguo aikari acio nĩ morĩte thirikari nene na ya kaunti gwĩka mĩtũkĩ kũmarĩha mbeca ciao nĩguo mahote gũthamĩra mĩena ĩngĩ mĩega ũndũ ũrĩa ũkũmateithĩrĩria nginya kũgitĩra ciana ciao. Kana ũrĩa rĩu Karĩmĩnũ tũhana tũtirĩ handũ hega matuĩka nĩ manjĩtie kuonekana cioro nĩ cianjĩtie kũmomoka na thĩiniĩ na ona mũciĩ nĩ mũritũ gũkĩra kĩoro koguo nĩ tũrona no momoke ndagĩka o yothe nĩ tũroria thirikari handũ ha gũka rĩrĩa kũmomokire moke tene mateithie andũ aya tondũ twarĩkanĩire andũ aya othe meherio harĩa hena critical maũndũ mangĩthũka koguo rĩ rekei tũtige gũteng'era rĩrĩa ikuũ cionekana tondũ nĩ njũĩ kũngĩtia kũmomoke makari marĩa tũkuona kũu na thirikari yothe no tũgũka rĩrĩa gĩkuũ kĩonekire. Mohoro-inĩ ma Kĩheo TV, Agatha Wairimũ.